Nĩ ceceni ya Inoro TV. Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Wiki ijayo tutawatangazia bei mpya ya mbolea ndio tuweze kuwasaidia wakulima wetu watusaidie kuzalisha chakula, ndio bei ya unga ianze kuteremka chini. President Muthure kwanĩrĩra thogora mwerũ wa bataraitha kiumia gĩũkĩte. President wa Amerika gũtũma ũjumbe wa kũmũrũgamĩrĩra igongona-inĩ rĩa kwĩhĩtithia Ruto na Rigathi. Ndĩte mwena ũyũ wothe wa na gũkũ kũrega ndĩraregire kwĩgarũra korwo nĩndĩregarũrire nĩngĩragire rĩu ndĩraregeire na mwena ũmwe rarĩ o mwena ũcio ũmwe. Tondũ ndirĩ na hinya wa gũka kũmũrora na thibitarĩ ĩtuĩke ya kũndeithĩrĩria mwana ũyũ tondũ nake ũrĩa angĩhana no orĩire gũkũ tondũ ndirĩ na hinya. Na mũndũ ũmwe gũtigwo akĩhonia nguraro tharĩkĩra cia ngui cikĩongerereka Makuyu. Ndakũgeithia mũno mũno hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na ndakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mohoro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ. Mohoro ma mũthenya wa kiumia nĩ marĩa ngwĩraga tũkĩambĩrĩria twambagĩrĩria thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ tũgakũmenyithia ũrĩa maũndũ maikarĩte na thutha ũcio tũkaingĩra thĩinĩ wa ndereti ĩrĩa ĩterebagwo nĩ Francis Gachuri. Rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangũi nake mũmemerekia witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Stanley Kinyanjui. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ President Muthure William Ruto mena mũnini wake Rigathi Gachagua maugĩte marĩkia kwĩhĩtithio mũthenya wa kerĩ kiumia gĩkĩ gĩtanathira nĩ megũkorwo manĩra thogora mwerũ wa bataraitha itemi-inĩ rĩa kũgũithia thogora wa ũrĩmi. Marĩtie marĩ igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho kĩharo-inĩ kĩa Maua Igembe ya Mũhuro kaunti-inĩ ya Meru. Njenga Wambui nĩ aratarĩria. Kĩharo-inĩ kĩa Maua Igembe ya Mũhuro kaunti ya Meru nĩkuo President Muthure William Ruto mena mũnini wake Rigathi Gachagua mathiĩte kanitha rita rĩa mbere thutha wa igoti itũgĩru gũkindĩra ũhotani wao magĩtabania igongona rĩa gũcokia ngatho. Kwa sababu mumesimama na sisi, mimi nataka niwahakikishie tutasimama na nyinyi. Hawa watu ya Igembe, Your Excellency, walinituma kwako na nikakuja, wakaniambia mambo ya miraa, wanataka serikali mpya, soko za miraa nje ya Kenya, uweke balozi kutoka hapa akawatafutie soko. Maugĩte marĩkia kwĩhĩtithio na kũnengerwo mathega mũtongoria kiumia gĩũkĩte gĩtanathira akenya nĩ makaigua ũgarũrũku no kambĩrĩria rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi amu nĩ mekwanĩrĩra thogora mwerũ wa bataraitha itemi-inĩ rĩa kwarahũra ũrĩmi bũrũri-inĩ. Vile vile mimi nataka mjue tayari nimefanya mkutano na Wizara ya Kilimo ili tuanze kushughulikia bei ya unga. Na vile vile wiki ijayo nitawatangazia wakulima wetu wa Kenya ambao wanatusaidia kuzalisha mahindi, ngano na cereals zote, tutawatangazia bei mpya. Oho Ruto augĩte nĩ marĩkĩtie gũthondeka kamĩtĩ ya mwanya ya kwarĩrĩria mĩtaratara ya kwarahũra ũtonga wa bũrũri makĩria kũhatũra Kenya kumana na mathirĩ marĩa kũringana na bengi nene ya Kenya marũgamĩire ciringi trilioni 8.6. Tumeongelesha wale watu wa kutusaidia kukusanya ushuru. Matongoretio nĩ mũnini wa spika wa Senate Kathure Murungi Ũrĩa nowe seneta wa kaunti ya Meru. Atongoria Kenya Kwanza nĩ moete kanya gaka gũikia ihoya rĩa marĩa mangĩenda thirikari ya President Muthure William Ruto ĩige mũhari-inĩ wa mbere gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Kipewa kiti ya minister akifikisha barabara kwa boda hiyo ingine ijitetee. Mheshimiwa Naibu Rais, tunaomba this time because we have showed unity from Embu, Tharaka Nithi, Meru, let us be interconnected. Barabara ikifika kwa mpaka kama ile Mheshimiwa Mwirigi alikuwa anaongea, ishikane na hiyo ingine, ishikane na Embu, tufike Nairobi. Ama namna gani watu wetu? Maugĩte nĩ marĩkĩtie kũiga macembe moteti thĩ na President Muthuri arĩkia kwĩhĩtithio kwambĩrĩria kũrutĩra mũingĩ wĩra hatarĩ mũthutũkanio. Tuachane vita, tuungane pamoja, Kenya tuweze kuipeleka mbele, na nirudie, in the spirit of reconciliation and building this country forward. Morĩtie President Muthure William Ruto akĩgaya keki ya honge itiganĩte cia thirikari ndakariganĩrwo nĩ gĩtarũ kĩa irathĩro rĩa kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga. Tafadhali, mimi naomba tu bendera ya Mithika Linturi. Bendera, bendera. Huyu Franklin tulikubaliana na yeye ya kwamba mimi nikichaguliwa rais, mimi nitagawana na yeye hiyo kiti ya rais. Atakuwa na kasehemu, si ndio? Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Meharĩrĩria ma kwĩhĩtithia President Muthure Ndagĩtarĩ William Ruto mũthenya wa kerĩ kiumia gĩkĩ matigarĩire gĩcunjĩ kĩa 10%. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kũharĩria igongona rĩrĩa ituĩka Joseph Kinyua augĩte harĩa hatigarĩrĩire akarũngwo mũthenya wa rũciũ ta ũrĩa Wawerũ wa Nyambura aratarĩria. Mũndũ ũhetwo wĩra wa moko kana wa gũkinyanĩria ũtaaramu o wothe igongona-inĩ rĩa kwĩhĩtithia President Muthure Ndagĩtarĩ William Ruto na mũnini wake Rigathĩ Gachagua kĩharo-inĩ gĩa Kasarani arĩ ihenya-inĩ rĩa kũrũnga mwaro wake gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ ũndũ wahĩngĩca na mũthenya wa kerĩ kiumia gĩkĩ ũrĩa watigia rungu rwa mathaa 48. Mũthenya wa kiumia maabithaa mbirarũ marĩkia kũnora wathi wao matigĩire kĩharo aini arĩa magacanjamũra ageni makĩria ma 60,000 arĩa kamĩtĩ ya Ituĩka ĩtanyĩte makagomana kĩharo-inĩ gĩkĩ igongona-inĩ rĩrĩ. People are required to arrive very early. By 8 people should have arrived because you know the function itself seated, because the function itself will start at 10. And to enable and ensure everything moves as per the schedule, and you know, constitutionally, we are even limited. We cannot go beyond 2 p.m. For that reason, those who would wish to be here, they have to come early enough so that by 8 they are seated for us to be able now to begin the new function at 10 a.m. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya gũbanga Ituĩka rĩa ikereka rĩrĩ Joseph Kinyua augĩte atĩ mĩtaratara ya kũnyihia mũhatĩkano wa andũ na ngari thĩiniĩ na nja wa kĩharo gĩa Kasarani nĩ mĩgathĩke ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia ũgitĩri. I do not want to give the impression that it will be euphoric and everything will be flowing. I know there may be small, yeah, but we are doing the best we can to ensure everything runs smoothly. Gatagatĩ ga atongoria na arũgamĩrĩri a mabũrũri 20 arĩa meranĩire atĩ nĩ magekinya igongona-inĩ rĩrĩ nĩ ũjumbe wa bũrũri wa Amerika ũrũgamĩrĩire President Joe Biden. Ũjumbe ũyũ ũgatongorio nĩ minista wa wonjoria wa Amerika Catherine Tai. Tai wonjoria wa Amerika Catherine Tai. Tai akaumagario nĩ barũthi wa Amerika gũkũ bũrũri-inĩ Meg Whitman, mũmemba wa mbunge ya Congress Colin Allred, mũnini wa minista maũndũ-inĩ megiĩ gĩtarũ kĩa Africa Mary Catherine Fee, na mũnini wa mũnene rũhonge-inĩ rwa thirikari ya Amerika rũheani wa ũteithio rwa USAID gĩtarũ-inĩ kĩa Africa ndagĩtarĩ Monde Muyangwa. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Wakiri wa gĩkundi gĩa Katiba Institute Lempa Soyinka erĩte ambunge a mbunge ya 13 meharĩrie kũruta wĩra matarĩ na kĩgĩna kĩa NGCDF, akĩhinyĩrĩria atĩ itua rĩa igoti inene nĩ rĩkĩtie gũtarĩria atĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩahagĩkirwo mũgarũ na watho. Ambunge makoretwo makiuga itua rĩrĩ rĩrĩa rĩateanĩirio nĩ rĩa CDF ĩrĩa yombĩtwo watho-inĩ wa mwaka wa 2013, no kĩgĩna kĩrĩa kĩa NGCDF kĩrĩ rungu rwa watho wa mwaka wa 2015 na ũguo gũtirĩ handũ kĩhutĩtio nĩ itua rĩrĩ. Mbunge ya bũrũri ya 13 ĩkĩharĩria kwambĩrĩria wĩra. Ũmwe wa maũndũ manene marĩa mameng'etheire nĩ ũhoro wa kĩgĩna kĩa NGCDF kĩrĩa kĩhũthagĩrwo gũkũria icigo cia ũmbunge. Ambunge makĩĩhanda atĩ itua rĩa igoti itũgĩru rĩateanĩirie kĩgĩna gĩa CDF kĩa mwaka wa 2013, no ti kĩa ihinda rĩrĩ kĩrĩa kĩrĩ rungu rwa watho wa NGCDF wa mwaka wa 2015. Wakiri Lempa Soyinka arĩ na woni ngũrani, akĩnyitĩrĩra atĩ itua rĩa igoti itũgĩru nĩ rĩtarĩirie ũrĩa kĩgĩna gĩkĩ kĩrĩ mũgarũ na watho. Ukiangalia uamuzi huo ulitoa mambo 7 ambayo ulisema kwamba waangazie, na wakasema kwamba majukumu ambayo yako kwenye ambatisho la 4. Ambatisho la 4 ni kwamba serikali kuu inatakikana ifanye hii, serikali ya ugatuzi ifanye hii, na hayo wengine wafanye hii. Ukiangalia katika ibara ya 95 inaelezea kinagaubaga kasi ile mbunge anatakikana afanye. Nĩ mũrũgamo ũrĩa ũrarĩ speaker wa mbunge ya 12 Justin Muturi onekete kũiguanĩra naguo, akiuga ũngĩrora na kinyi maũndũ marĩa itua rĩrĩ rĩa igoti itũgĩru rĩtarĩirie marĩ na ũritũ wa mwanya. That judgment, a lot of people have said that it dealt with the 2013 Act. But if you look at the pith and substance of that judgment, most likely, and having come from the apex court, most likely that decision will bind any other lower court. No na kũrĩ ũguo Muturi augĩte kũrĩ na mweke wa kũhonokia kĩgĩna gĩkĩ, bata nĩ ambunge mbunge-inĩ ya 13 mathondeke watho wa gũtigĩrĩra gũtirĩ handũ kĩragarara watho na njĩra ya gũkorwo gĩkĩhutania na mũmbunge, na ningĩ gĩtikahĩngĩcane na watho wa ũgai wa mbeca cia thirikari. There are consultations I know which are happening towards addressing the issue of that question of separation of powers, the role of the members of parliament in the framework of the CDF, as well as a more critical issue raised in that judgment was one of shareable revenue. Hakuna ile mbinu ama njia ama ujanja serikali bunge la kitaifa linaweza tumia ili kurejelea CDF ama NGCDF. Igoti itũgĩru rĩgĩteanĩria watho wa kĩgĩna gĩkĩ rĩatarĩirie atĩ kwagĩrĩire gũkorwo na ikĩro 2 tu cia ũgai wa mbeca cia mũingĩ, gĩkĩro kĩa mbere arĩ kĩrĩa gĩa thirikari nene na gĩa kerĩ arĩ thirikari cia matũũra. Igũrũ rĩa ũguo igoti rĩatuire atĩ ambunge magĩrĩire gũthũrima ũhũthĩri wa mbeca cia mũingĩ, kũrũgamĩrĩra mũingĩ na gũthondeka watho na wĩra ũngĩ ũrĩa ũrahutania na ũhũthĩri wa mbeca ĩmwe kwa ĩmwe ti wa mũmbunge. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Twambe twamũkĩre ndũmĩrĩri cigana na cia wonjoria, ndũgathiĩ kũraya. Unataka kuwa fresh na confident siku nzima? Ongeza Downy Concentrate mwisho ukirinse nguo. Teknolojia yake spesheli itazuia harufu mbaya kushika nguo zako, huku ikitoa harufu freshi siku nzima. Hata nikisweat siku nzima niko freshi, niko Downy. Ijaribu sasa kwa 20 bob tu. Shabiki.com is all about jackpots, live games, casino, virtual games, weekly promotions, bet builder, bet share, and 24/7 customer service. It's all about football, basketball, tennis, cricket, motorsport, and so much more. It's all about the big wins, the big moments, and the big bonuses. Shabiki.com is all about you, the fun. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Warembo, Ni nini muhimu kwenu mnaponunua body lotion? Smoothness, scent, glow. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Ungenunua gani? Hii. Ina transform dry skin kuwa deeply nourished na kuismoothen. Na fragrance nayo? Wacha tu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Gũkũ nĩ kwa Maono Lands Limited na rĩu ndĩrakũrehera Matu Destiny Gardens. Gũkũ ingĩre haha Kanyonyo gũke wĩingĩre mũgũnda-inĩ, mũgũnda ũyũ tu kuma haha super highway ũraingĩra o kilomita 2. Plot iria tũrakwenderia 250,000 ũrehe deposit ya 100,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twina mũgũnda kũrĩa mwena wa Nyahururu Kinamba 50 by 100 twakwenderia na thogora wa ciringi 180 cash kana 200 na installment, na no ũrute deposit ya ciringi 50 icio ingĩ ũrĩhe kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ 0701 82 82 82. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Exotic and exciting fragrances. Babe, babe. Got you covered. I'm sorry. Tropical. Do your thing. New and improved Omo with a new look and unbeatable stain removal. Omo, unbeatable stain removal. Oh yes, migunda yothe ya Top Care tutinangitie tugatinangia tigire we niwe gwatira broti na nikio ndagika 10 kuma Kangundo Road turakurehera Shujaa Gardens na kuojuja turakurehera Phase 32 migunda ĩno yeri turendia 595,000 ukabuka na 100,000 icio ingĩ tukarikanĩra na kuo Matu turendia 195,000 only ukabuka na 30,000. Tucerere ofici-inĩ citũ Rũirũ na Rwai kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩyo 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Nĩndĩramwĩra mũgũre irio cia Joy Max nũkona nĩ soda. Gĩatumia ĩ gĩtĩkagio kĩarahara. Boss, nyongerera kamũcara 36 liters. Waũrithania na ciringi 50, icio nĩ 1800. Mweri ũmwe nĩ ciringi 54. Ndungata Ngai, nyongerera kamũcara. Ũguo nĩguo arĩa marahũthĩra irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Gũkũ kwa Alpha Mabati we customer witũ wĩ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati makũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia aitũ nĩ mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao na makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ tegũkũrĩhia na mathaa 72. Tukoragwo Ruiru Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital. Alpha Mabati, the roofing industry bell ringers. Kesho napatana na marafiki zangu niliosoma nao. Siwezi nikapendeza na nguo ndio na madoa na mabaki. We? Hata baada ya kuisuuza nguo hii mara nyingi na bado ina mabaki, nimepata suluhisho. Shukran kwa New Ariel Liquid Hand Wash. To Tofauti na poda, Ariel Liquid huyeyuka papo hapo na kupa mng'aro safi bila kuacha madoa au mabaki. Unapendeza sana. Material gani? Ni New Ariel Liquid. Jaribu New Ariel Liquid Hand Wash, mng'aro kamili bila mabaki. Nĩ ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku tũgĩthiĩ na mbere. Mũndũrũme ũmwe kuma itũũra-inĩ rĩa Ndera wodi-inĩ ya Makuyu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a arahonokire gĩkuũ thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ nguo. David Njoroge wa ũkũrũ wa mĩaka 50 rĩu akomete thibitarĩ-inĩ wa Maragwa kũrĩa aramũkĩra ũrigitani thutha wa kũrũmwo kĩande, na arauga tiga arekuire nĩ mũkuũ nĩ angĩroragirwo nĩ nguo ĩyo. Victor Kinuthia nĩ aratarĩria. Thibitarĩ-inĩ wa Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a nĩkuo tũcereire David Njoroge wa mĩaka 50 kuma itũũra rĩa Ndera wadi ya Makuyu ũrĩa ũkomete gũkũ akĩamũkĩra ũrigitani. Njoroge atũtarĩirie ũrĩa aratharĩkĩirwo nĩ nguo arĩ gwake mũciĩ ĩramũtambura maita matatũ kĩanda-inĩ ĩgĩtuaga nyama na ĩratiganire nake tua nĩ mũkuũ. Ndaiga nduthi mũciĩ ndĩraigua kanegene kararĩ na kũu kĩanda. Gũthiĩ gũikũrũka ndĩracemania na nguo ĩrandekania thĩ ĩranjia kũndĩa. Nĩgetha ĩtigane na ndĩrambire kũhaica mũtĩ igũrũ o ndĩ mũrĩe. Ĩndĩte mwena ũyũ wothe wa na gũkũ kũrega ndĩraregire kwĩgarũra korwo nĩndĩregarũrire nĩngĩracũragire. Rĩu ndĩraregeire na mwena ũmwe ĩrarĩ o mwena ũcio ũmwe. So we received the patient after being bit by the hippopotamus on the right shoulder. He also came with a dislocation of the right shoulder. Yatigana nake areciria kũhamba mũtĩ igũrũ ũrĩa ũrarĩ hakuhĩ na thutha wake kũganda mwĩrĩ wothe na kura thakame mũno aragwa kuma mũtĩ igũrũ. Nĩgetha ĩtigane na ndĩrambire kũhaica mũtĩ igũrũ o ndĩ mũrĩe. Rĩu hau nĩho ndĩ mũtĩ igũrũ ningĩ ndĩraremwo nĩ kuma rĩu no ngũire. Andũ maroka marandeithia maranjoya marandehe gũkũ. Tũrarĩ thaa cigana? Thaa 1:30 cia hwaĩ-inĩ. Currently, we have taken him to theatre for something we call surgical toileting and also to reduce the shoulder dislocation. Kũringana na andũ a itũũra rĩa Ndera, nguo ici itũire itharĩkagĩra mĩgũnda yao na ũguo gũtirĩ kĩndũ marĩmaga, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte rĩu ciambĩrĩrie kũmakora nginya mĩciĩ na ciumaga ndemu-inĩ ya Kiboko ĩrĩa ĩhũthagĩrwo nĩ kambuni ya Kakuzi. Nĩ ũndũ ũratũkorire hinahi onokorwo nguo icio no ciũkaga maita maingĩ na tũkoragwo tũkĩruta ithuĩ wĩra wa kũrĩma kũu mũgũnda. Tũtingĩhota gũkĩrĩma cirĩ o kuo. Iraumĩte ndemu-inĩ ĩrĩkũ? Ĩno ya Kakuzi ĩtagwo Kiboko Dam. Tondũ rĩu ũyũ nĩ ũmwe ũrĩa woneka tũtiramenya rĩu kumanagia na hau gũthiĩ na mbere cingĩhota kũnina andũ angĩ aigana nĩgetha tũhote gũthara andũ aitũ na mahote kũrĩma indo ciao mategũthĩnio rĩ ona marũmbũiyo. Ĩĩ no ĩhĩtanwo nake ndĩkae kũrĩa mũndũ ũngĩ tondũ maũndũ maya ti mega. Ko thirikari no ĩmehe no ko thirikari no ĩtwehererie no ĩke wega tondũ ndĩnja ta ĩno ti njega tondũ ĩrakorwo mũndũ ũtarĩ na mahinya. Rĩu nyende thirikari ĩtũteithĩrĩrie. Rĩu mũndũrũme ũyũ hamwe na andũ a bamĩrĩ yake makaire andũ a wendi mwega kũmũteithĩrĩria gũkũ makĩũria maabithaa kũrira nyamũ cia gĩthaka kũmũrĩhĩra na kũhĩtana na nguo ici iria inyamarĩtie aikari kwa ihinda iraya. Ire matũninĩre nyamũ icio tondũ rĩu cianjia gwĩka ikũraga andũ aingĩ makĩria. Tondũ nĩũĩ nguo ndĩhonokagia yũĩ kũrũma na gũkua ĩgatwara rũĩ. Rĩu nĩ Ngai ũrandeithirie ona niĩ ndingĩrĩ ho. No ndĩmerire thirikari ĩno ĩtũrũmbũiye biũ ĩrore mwena ũcio wa nguo icio. Nĩwe ũthũkũmaga, niĩ ndikoragwo wĩra na rĩu e thibitarĩ, koguo tũtirĩ na ũhoti ona ona ũrĩkũ, ona ingĩgeria tũtirĩ na ũhoti. Mami nake nĩ ũyũ nake ndakĩrĩ na ũhoti, koguo tũngĩhota tu anyitĩrĩrwo, tũnyitĩrĩrwo, ateithĩrĩrio nginya aime thibitarĩ. No njũrie thirikari tondũ ndirĩ na hinya wa gũka kũmũrora na thibitarĩ ĩtuĩke ya kũndeithĩrĩria mwana ũyũ tondũ nake ũrĩa angĩhana no orĩire gũkũ tondũ ndirĩ na hinya. Andũ a KWS matũteithĩrĩrie ũrĩa mangĩhota rĩ nĩrĩo ihoya ritũ tondũ rĩu ũyũ ti ũndũ mũndũ Ti ũndũ mũhũthũ he mũndũ ũtabangĩte ũndũ ta ũcio, na nĩ ũndũ wokaga gũkora hinahi. We hope with that that everything will be okay and the patient will be able to continue with his livelihood. Ngĩribotera Inoro TV kuma thibitarĩ-inĩ wa Maragwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.